Anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yaani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Kwana atia mwiroreri wa Jos Kenya Official TV, o rĩngĩ njĩtĩkĩria nyingĩre thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na harĩa mwena wa Facebook maũndũ no magĩthiĩte na mbere atĩ #JusticeForJeff Mwathi. No rĩrĩ, ũhoro ndũkĩrĩ hau, tondũ ũhoro wĩ haha, mwĩroreri, nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo, aka the Duke of Mũgithi, aka mwana wa mũtumia, no athiĩte na mbere mũno gũkadiria hathara nene mũno thutha wa kambuni ya Lesedi Developers o hau rũcinĩ ĩkorirwo yatiga ndũmĩrĩri atĩ nĩ ejitenganisha nake eta brand ambassador wao. Na ũhoro ningĩ bado ndũkĩrĩ o hau, nĩ tondũ ona mĩgithi ĩrĩa DJ Fatxo ararĩ ahũre nĩ ĩkoretwo ĩ cancelled o hamu, amu nĩ ta mũgithi ũrĩa ararĩ auma ahũre mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Naivasha Lounge and Grills nĩ ũkorirwo wakorwo cancelled. Na rĩu ĩ, ũhoro ndũkĩrĩ hau ningĩ bado, nĩ tondũ aini angĩ ngũthi ngũthi a mũgithi no mathiĩte na mbere mũno gwetha mĩtu yao o irabu tofauti tofauti, o harĩa mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso akoretwo agĩtangatha atĩ agũkorwo mwena wa Embu, kĩrabu kĩũĩkaine ta Millionaires Club. Waithaka wa Jane onake otaguo nĩ atangathĩte atĩ mũthenya wa ira, about yesterday night at Nakuru Summit, agekĩra video fulani hau ĩronanithia ararĩ mwena wa Nakuru kũrĩa aragũthaga mũgithi. No mbica ĩno ndĩrĩ kwĩ DJ Fatxo, nĩ tondũ DJ Fatxo thaa ici ũkĩrora nĩ atĩ gũtirĩ kĩrabu kĩrĩa kĩrenda kwĩtanithio nake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũtiũĩ maũndũ ma gũthiĩ atĩa, no thutha wa maũndũ mothe tũtigĩre DCI ĩzidi gũkorwo ĩgĩthuthuria kĩndũ tũgwĩta kũrora maũndũ maya mahanĩkirie atĩa na makinyanĩria atĩa. Ririkana, ĩno nĩ Jos Kenya Official TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ marĩa marakorwo makĩhanĩka thutha kana marakorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Nĩ makanjĩta Uncle Jos, nginya kahinda kangĩ.